Digital. All the presenters tafadhali kujeni hapa. Oh yes. Yes. Kuma media sessions here. We can start with our good friends here. Kameme FM. Tuanze na wapi? Inora guito. Hapa tuetea dua kwa sea mani. Aya. Mayuke. Aya watu wa Inoro kujeni Inoro TV, Inoro FM. Aya neo matomiru. Aya, alright. Yambro wakapwe. Awesome. Aya. Manegere kau. Gaidhania no heane musumare waku. Bwana asifiwe sana. Amen. Praise God. Nijitagwo Nyambura Wakabue, tunitanagira nawe thini wa mutambo wa Inoro TV. Thini wa tabarĩra ĩtagwo kwĩiturũra, ikoragwo thini wa mũthanga tukorwo na Cessna Jonato na ĩngĩ ĩtagwo Magetha Smart kama mũthenya wa mũthĩ wa Saturday gũkombete gũthiĩ itanoka haha Ngai wa muoyo mũrathime. Asante sana. Thank you muno. Etagwo Nyambura Wakabue, says salimia watu. Wagwan. A top shotter. Yeah, chude genje. Nani geto says the fiesta ga tukorago na Jonato Gikonyore. No bueno leo wa content creation gorago de Kamso mutumia wa Jonato. Kade umonete haho yuma de utake ni god de Kamso. Tumefurahi sana. Congratulations. Good job. Thank you muno. Mushumare waku atia. Asio neo me TV yao ri. Nene video ke moiri waragia ikuuga atiri taide kilimo. Kutigasa bia posia vitu. Aya. Thank you so much. Here in Inoro TV. Tuena Kayo. Tuambia na Kayo. Ndo nakwenda mundo wetu wa Mete. Kayo FM. Alright. Wa Mete himself. Haya. Mwathani agocwo. Amen. Ngai nĩ mwega. Tumusifu Yesu Kristo. Unene wake oroka. Nĩtagwo wa Mĩtĩ na ngora kũrĩa gwa Kayo FM kuma thaa 10 nginya thaa 2 Friday, Monday to Friday. Of course, nĩ ngatho cia mwanya Ngoni wa Thoito Man and Gathaya Dennis. Congratulations. Maxi Baka. Yoni kusema? No way. Aria eteria nikuga Maxi. Boko. Onarajira atiriri. Yes. Ati dinauga they dressed by Saboni. Oh, Saboni the brand, Yes, I tell you. Yes, sir. Oh, yes. Asante Nzaneti as well. Thank you for this. Wonderful. Leo boni chiare. Kuja ututie kikosi. Are you ready for Mulima Maestro? Ruo murata maruti bwana giroi. Ina oi. Haya, now. Nimukwenda kuona amemerekia Kameme Kayo ka muingi. Nimukwenda kumona. Nimukwenda njogu aine. Ate? Njogu aine. Aine kana dakaine. Haya, ladies and gentlemen, we take this chance. Welcome our colleagues kuma Kameme Kayo ka muingi. Na nĩtumagaretio nĩ Kameme Kayo ka muingi officially, Kameme TV na gatheti ya People Daily. No download app ni yaku nigetha ugathomaga gatheti haria hothe uri ndagika yothe wenda. Gatheti ya People Daily, the first newspaper gukorwo i digital. Amemerekia from Kameme Kayo ka muingi take the stage. Aya, Kameme. All right, welcome.
Rwema, the dynamic, magical duo from the Crown Highlands of 40 Horo Muranga. Nemwatorera! Wakameme kayoka mwige, jitagwa wagui, wadirago thomaga mohoro. Gakwira ni gatho ni gukoro uri mitambo ini ya Kameme Kayuka Muingi imwe kwa imwe ugitwamukira kuma DSM Place Kijabe Street gorofa ya mbere ni mwihoko wakwa uri mwega maya ni mohoro mathaa ni mugwanja cia kiroko njitagwo Wangui wa Dirago. Thank you. That's our brand manager. Brand manager Wima Fest Wangui wa Dirago. Asante. Karibu. Okay, nini nyuma nyanjiririe kundu guku. Nini nyuma ndimuhe comedy wa mbere. No to riu ni ndacererwo kana ni mukinyire tene. No acererwo na no kinyire tene. Riu tutikumuhe umuthi ni ngamuhe next time. Muriega ringi. Kai munogire. Ni mukire tweturire we. Na no rega mirigo. Asa anene ake amane moke. Mauga no moga siro yo gotira atia. Tuiguithanirire. Kuma haha. No rikoragwo murango-ini na no rikoragwo mirigo-ini. Ni ndirenda ha mbeca. Ona inyo angekora ni inyo mungienda ha. Mukwenda woyage mbeca. Ati mukwenda woyage mbeca. Siro cio ni wathira. Muriega. Ni njitagwo Muthoni wa Wanja, ngoragwo digital department. Ni nguthomagira matangatho ma ikuo. Na matangatho ma maundu matiganite. Na ni ndakena muno ni kumuona inyuothe. Na twabanga rĩngĩ githe mũtigũka. Nĩ mũgoka. Asanteni sana. Wima Fest VIP regular high. Jitagwo Nonsizi mwari wangethe kuma kuri thini wa Kameme TV. Ni mweturira. Ni mwekenera. Nene nyuma you are lovely host haria thini wa red carpet na gakena muno makiria na tunyitanagira nawe cihanda thaa 11 nginya thaa 1 cia hwaini thini wa Kameme TV. Ngai amurathime. Thank you very much. Ene jamba karauna ngere mwenjerere. Gatonya ingira studio ya mbere ndonire tari itu. No ene batoni ya mutangathi. Bethe ndariga ugatonye aiganeire wega-ini wa Ngai atia. Mandeke ndigio hi. Mheshimiwa Kororia. Nini ngurumaga online. Andi kondu ati anga ni wahe andu ngingagwita funda. No ni ukuriha ritwa. Horirai funda makofi. Eni, muraugire njuke njikaranie na Gatonye ndimutirithie okuru niguo. Eni, na kiratu giake turaugire ni kinene no kirerere ki. Njui. Funda sana. Jaga ici nĩ ndĩmwendete. Njukaga rũcinĩ. Tabarĩra ya. Mũtathomaga ngathĩti na nĩguo mũhana thomu. Njege sana. Coconut. Njamba karonekere mwenjerere. Hello. 14 supu. Hi cousin. Mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi tucemanagia muthenya wa Friday. Tabarĩra nĩ Kĩgoco Night Live na Saturday rũcinĩ thaa 4 rĩrĩmbũka Overdrive. Asanteni sana. Aya, thank you. Kagatiranĩra. Nĩ itaranĩra. Hello. Angĩkorwo wĩ gũkũ Wima Fest 3 na nĩ ũramenya ndũramakio nĩ school fees, ndũramakio nĩ kũrĩha rent, na ndũramakio nĩ kũrĩha mũirĩtu wa wĩra, no gwĩtũrĩra ũretũrĩra wapi kelele. Niĩ njĩtagwo MC Gĩtoero
ngoragwo ndi producer haria Kameme tabarira yari rimbuka na njanjo na ni nyingiraga squad kunyitirira mundu gwitwo Sekjen Ngoni wa Loita. Thank you sir. Watiga wango iriku. Hello. Muriega. Anigeto DJ J254 tusomanagia naye muthenya wa Saturday na Sunday tunagaduke mondo na John Wahia. Thank you. Wonderful. Atuziete wega. Tiga kuhumbira jata abai moro gamenyo baito gamefunda ende tuendelee tusiendelee wima festo gitawa kiria ni kiranji na ndi mureu no nyihie muthuri ngieno no nyihie awocho eni oe kara oguo murenda kamwe kana twiri Atia Kanyambe ndore dhimu na msinisumbue unajua niko na jet lag nilikuwa UK na US guys msinisumbue sana kororiane muona andu aria mabati gupocho ni thirikari tia karango ni ithuĩ twina Wanjikũ DJ atumia morenda power Bob Marley Kerenya gaitungati atia egyo ne kwenda Ngoni na Gathaia riu ni undu woguo ati aboti Kanyambe njuria aria mwiregira murenda ruriku hari marenda guka kuinira mbere nenda kurihira andu 20 meha mogo we comfortable tunegere Kirenya gaitungati wapi kelele ya wima face Mokoya Kenya ni yao Kirenya gaitu ekuga ogoro ikiume Kenya etogeshuka kuria Yoke Ate Goja Metheno ina andu inoro ni irathukia tune iyo reke inde munengere tune thina muingi ni wandu aria wao